Hihi nĩ kũrĩ arũme makoretwo makĩrera ciana matakuruhanĩtio ona hanini na thakame, na tio kwĩyendera, ĩndĩ nĩ gũkorwo nduma-inĩ ya thiri iria endwa ao makoragwo makuĩte. Ĩmwe ya thiri ici makĩria iria arũme mamenya makoragwo matarĩ na wĩki o tiga kwehera kĩhiko-inĩ nĩ kũmenya ũkoretwo ũkĩrera mwana ũtarĩ waku. Nĩ ũndũ ũyũ tuohete thabarĩ nginyagia mwena wa Zambezi tũgacemania na Peter Ngũmba, mũrũgamĩrĩri mũnene wa Micro Afya Healthcare, ũrĩa ũkoretwo agĩtabania ithimi cia DNA, akiuga nĩ ũndũ wa bata kũmenya ma. Ũrĩa ndambĩrĩirie gwĩka DNA, ndiagaga DNA before. He njama ĩmwe ĩtagwo Kinuthia. Kinuthia ekũhũrĩra mũrata wakwa wĩtagwo Njũgũna thimũ akamwĩra nĩ arenda swabs. Swabs nĩ ngũkuonia nĩ tũnyamũ twa gũcobana tũrĩa twahũthĩkaga hĩndĩ ya COVID. Kinuthia akera Njũgũna atĩrĩrĩ arenda swabs icio. Njũgũna akamwĩra Kinuthia ikaraga around haha Zambezi. Koguo Njũgũna akamwĩra oke haha nĩtũkũmũnengera. Kinuthia oka-rĩ, it fascinated me tondũ theory nĩ ũgũthoma theory cukuru ya ũhoro wa DNA. No practical wise, there are limited places you could do. So I was like, this is something interesting. Ngũmba arauga thutha wake kũmenya atĩ nĩ athakĩtwo na kũhenio na ciana igĩrĩ nĩ ciake, ũndũ ũyũ nĩguo wamũheire hinya wa kwambĩrĩria kũhonokia makĩria arũme. Ĩno nĩyo bairũ itũ ya mbere. Ĩno nĩyo bairũ itũ ya mbere ya twiki. Ici ciĩtagwo consent form. Consent form nĩ kuga mwana ndangĩ consent. Koguo if you want to do a DNA between a parent and a child, the parent or the guardian has to consent. Tũkeyũria nĩ itũmi irĩkũ arĩa mamathaga motungata maya ma DNA maheanaga kũrĩ ndagĩtarĩ. Kĩrĩa gĩtũmi gĩtũma mũthuri ake DNA kĩndũ kĩa mbere nĩ erora na arora kana-rĩ ndarona andũ wao hau. Alright? Andũ rĩ mona kana kau gake bado makamwĩra matiramuona hau na matirona andũ wao. Na bado friends ake mamuona makamwĩra tutirakuona haha ũguo. That's one thing. The other thing nĩ he kĩndũ gĩtagwo gũtwara mũtumia ta clinic ũguo. Wamũtwara clinic kĩndũ ta ultrasound. Ultrasound mũndũ athi ultrasound mbica ĩrĩa mũtumia ahũragwo rĩ nĩ hotaga ku estimate mũndũ 14 weeks ũguo depending with the number of weeks, alright? Rĩu mũthee eka mathabu make ona twacemanĩtie nawe rĩ na ici wiki ũrĩa ndagĩtarĩ auga rĩ na harĩa twacemanĩtie rĩ itiraringana. Agakiuga agĩke DNA, right? That's another thing. Other thing nĩ tokorwo mũndũ nĩ atũiguĩte ithuĩ mtandao akauga reke nani njĩke. Kũrĩ na andũ mĩthemba mĩingĩ na arĩa mokaga gwĩka DNA, ndagĩtarĩ agĩtarĩria makĩria. He andũ angĩ ũkuona ona mũndũ bado ena that notion atĩ tondũ oka nĩ ndĩmeraga atĩ umenye in this process matokeo no maume merĩ. No ũkorwo wĩ baba no wage gũkorwo. Koguo ndamanengera result rĩ tuge mũndũ nĩ baba. He andũ angĩ mare he this young generation he mũndũ ũkwenda kũruga ihu they say kũruga ihu just the normal language people use. Rĩu areka DNA akĩhope ndagakorwo e baba nĩguo aumanwo na mũirĩtu ũyũ. Rĩu ndamũnengera result ndamwĩra nĩwe baba. Nĩũkuona mũndũ ũcio ndanakenerera ũhoro ũcio mũno tondũ goal yake yuma kũruga. Na hihi mũndũ angĩtua atĩa itua rĩa gwĩka DNA mwendwa wake atekũmenya na arũmagĩrĩra makinya marĩkũ? Athuri aingĩ matiĩraga mũtumia nĩ ũndũ wa blackmail. Rĩu tuge nĩ woka nĩ weka DNA nĩ wakora mwana nĩ waku na mũtumia nĩ ekũmenyaga. Kaingĩ mũtumia nĩ rĩhũthagĩra o ta blackmail akuga ona ndũnjĩtĩkĩtie wamwĩra kaũndũ kaumĩra mũkauga ona ndũnjĩtĩkĩtie. Ndagĩtarĩ Ngũmba aratarĩria namba nene ya arĩa mendaga kũmenya nĩ athuri na gĩcunjĩ kĩa 60% mekoraga matoĩ ũrĩa maroĩ. Athuri they are not very forgiving. Ati okore mwana ti waku na maendeleo. Rona ũngĩrehe kana kangĩ into your marriage as a man, atumia nĩ mahotaga gwĩtĩkĩra ũhoro ũcio. No athuri mangĩmenya kana ti gake ona okorwo na tuge ciana ithatũ nĩ ciake kamwe ti gake, ũhoro ũcio ũthiragĩra hau. Matiganagĩra hau makauga nĩo kaba co-parent na mũirĩtu ũcio na ũhoro ũcio kaingĩ ũthiragĩra hau. Ndagĩtarĩ nĩ aratarĩria makĩria ũrĩa ithimi ici cioyagwo na thutha wa mũndũ kũmenya mwana kana nĩ wake kana ti wake nĩ marĩkũ marũmagĩrĩra thutha ũcio kaingĩ. Swab cikoragwo cihana ũũ. Kanyamũ karĩa gakũruta gĩkomatũ. You see like this one. So wamba ũkarora haha ũguo it's very sealed. Koguo we no turn around like this. Halafu uswab kanua. Swab ũguo. Rĩu twakũna ithatũ rĩ
koguo kamwe nĩ ka mwena ũyũ mwene ũno no ũcokere wacoka ũgacokia haha ũguo ũkandĩka rĩtwa rĩaku, age na date, ũgacoka ũkarenga haha mbere he ũrĩa mũndũ akarengaga tondũ in the mouth we have some bacteria. Rĩu haha mbere rĩ turenda kome ona kangiuma nĩ wega nĩ wiguaga ta rĩngĩ andũ nĩ monete movie-inĩ after 35 years mũndũ aikire mada handũ DNA yake yonekana ĩkamatchwo. DNA can survive for longer days as long as it's dry. Na no tũhũthĩre swabs, no tũhũthĩre toothbrush, no tũhũthĩre thakame, icio nĩ indo iria tũhũthagĩra haha haitũ. Rĩu warenga ũguo waĩkĩra bahasha-inĩ ũgatũtũmĩra tũgakoya taũni. Result ũgũciona within 14 days. Kũrĩ na aingĩ mekoraga manyitĩtwo nĩ mĩrimũ ya meciria kuona kũringana na ũiguano wao na ciana ona akorwo ti ciao nĩ hakoragwo he haritũ gũtua matua. Tũmanengagĩra psychologist, tondũ niĩ ndirĩ psychologist rĩ, na rĩu niĩ ndingĩka resort na nguhe counseling. Ndionaga ũhoro ũcio ta wĩ mwega hanini, rĩu nyendaga nguhe some support ngĩkũhe results, ngĩcoka rĩu ngakũnyitithania na psychologist. Psychologist nĩ egũhota gũgũteithia ũhoro ũcio. No athuri aingĩ ũkoraga kaingĩ mekuga niĩ ngũ support ciakwa, okorwo nĩ gũthomithia niĩ reke thomithi ciakwa, ũyũ ũngĩ we mwethere baba wao, because at the end of the day onake ena baba wao somewhere. Koguo nake reke athiĩ thomithio na kũu nĩ baba ũcio ũngĩ. Na tondũ Ngũmba abatithĩtio mũthũkia wa mĩciĩ na ihiko, ndarerira akiuga atĩ wĩra wake nĩ kũhonokia arũme arĩa makoretwo nduma-inĩ. Imagine wĩna mũtumia anga kũmũgurũria anga kũmwĩka atĩa maũndũ mau ma kĩũgĩkũyũ, ũcoke after maũndũ mau mothe ũkore ciana ti ciaku, ũnaenda ũgũrũke, nĩ ũkũgũrũka tondũ you have invested your time, your money he mũndũ ũyũ, acoke ũkore ciana ti ciaku. So Mothe Kenda wa Ikũmi, ndagĩtarĩ Peter Ngũmba. Tumia mwĩhũge mũno na mwakĩnyona mũkĩmenya hatirĩ ũndũ ũngĩ, niĩ ndoka gũ-sanitize. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩchimo Joseph.